Karibu sana mwiroreri wa Marua TV. Turathi na mbere na gukurigiriria uthie na mbere na gusubscribe thini wa Marua TV nigetha riria riothe turakurehera maundu mega piu ta maya urona haha ugakoragwo uri wa mbere kumanyita. Kawambui AMM. Yes. Kawambui wetwo niki? Kawambui ni ndiramenya itumbe ritingiteka itumbe hatari matumbe meri mahutanĩtie handu. Niguo. Koguo Kawambui ndĩtanĩtie na maitũ atina mahitia. Nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩa ndaiguire rĩrafiti kũrĩ ũini-inĩ wakwa. Koguo nĩkĩo ndetire Kawambui. Baba arĩ ho Maina. Koguo ngĩkĩĩta Kawambui. Ningĩ na maitũ ndangĩgĩthũra kũigua ngĩgana nake. Niguo. Tondũ ciana njiguaga mwana ũrĩa mũgĩ atũmaga ithe akene. Koguo mũciari wa mũtumia nĩ atiganĩirio handũ. Okay. Yes. Nikio gĩatũmire ũchoose gwĩtwo Kawambui handũ ha gwĩtanio na baba wanyu? Nĩgetha ona mami rĩ akĩrĩ ho tondũ na nĩ atumia magĩkuaga kĩrĩa nĩgetha twĩke atĩa. Yes. Mũgithi ndaigua ũringithagia weekend gũkũ andũ makamaka. Niĩ mũgithi nyinaga kũrĩa Karatina. Wahĩtũka harĩa Oldoyo. Harĩa mbere he resort ĩtagwo G Campus Resort. Kwa mũthuri wĩtagwo Mũthuma. Koguo Kawambui akoragwo kũu life. Na nĩ ngoragwo ngĩtumbuiza ageni arĩa moka gũtũcerera. Kũndũ kũu nĩ kũndũ kũrĩ irio njega mũkawa-inĩ. Kũndũ kũu kwĩna nyũmba cia ageni. Kũndũ kũu ũngĩenda kuoerwo mbica kuo nĩ ũgũka woerwo kuo. No gũkĩaria ũkĩaria na mwene ũrĩa ũgũkĩenda. Koguo kũu nĩkuo ngoragĩrwo na nĩkuo ngoragwo ngĩcinĩra nyoka yakwa. Oh yes. Gũcina nyoka nĩ kuuga atĩa? Nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga nĩgetha ũhote gũteithia family yaku tondũ kĩna family. Kũu nĩkuo gũcina nyoka. Yeah. Harĩa ũteithĩkagĩra. Na rĩu wambĩrĩirie kũina mwaka mũrĩkũ we? In fact, Madam AMM niĩ ndambĩrĩirie kũmenya ndĩna kĩheo kĩa ũini 1990. 1990. Thiĩte kũndũ twathiĩte conference na Nyuki, Mount Kenya. Koguo rĩrĩa gwatuĩkire ndĩ kũu ũguo nĩrĩo ndamenya ndĩna kĩheo kĩa ũini. Rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Njokwa Kesu ũkorwo we hĩndĩ ĩyo nĩrwo rwakorirwo rwĩ topu. Koguo rwari topu mũno, koguo na nĩ ndaigua ndĩrwendete. Ngĩkora ndĩna ruo rĩrĩa twacokire kũinũka na kũrĩa mwaka mwerũ tondũ nĩ twarĩ moko maiganagĩrĩrwo nĩ Bishop John Mahĩa-inĩ. Nĩ niĩ ndaongozire youth kũina rwĩmbo rũu. Na ũndũ ũcio ũngĩ na twakenia Bishop mũno tondũ ona augire ndĩmwandĩkĩre rwĩmbo rũu ndiĩkĩraiguĩra harĩ niĩ. Kuma hau ngaigua andũ nĩ marauga he ng'ania wĩna mũgambo mwega, ng'ania wĩna mũgambo mwega. Kuma hau ngĩra Ngai hĩndĩ ĩmwe mũthenya ũmwe wa mũthenya no ngakorwo ngĩenda thauti yakwa ĩmenyeke na menyeke nĩ niĩ ũ. Nĩguo. Tondũ Ngai anyũmbĩte na gĩtũmi. Nĩguo. Oh yes. 1990 warĩ kana kanini mũno. Nĩguo. Na wacoka waina kĩgoco. Nĩguo. Kĩgoco nĩkĩo gĩatũma ũmenye nĩ ũrĩ kĩheo thĩinĩ waku. Nĩkĩo. Wacoka atia kuga nĩ ũkũina mũgithi? Good. Mũndũ Madam AMM nĩ gwĩkora ekoraga. Tondũ ndĩ kanitha-inĩ ndĩrespectaga andũ a kanitha-inĩ tondũ ũguo ndekaga ndĩ mũndũ ndonire maũndũ maingĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ mũnini. Ngĩka ũguo ndekaga nĩ ndeciragia tondũ ndonaga kanitha-inĩ kwĩna andũ ta mena kĩoneki. No ngakĩriganĩrwo. He ngoro nĩ kamũtitũ ka mũndũ. Nĩguo. Rĩrĩa kwagire mũndũ wa gũkorwo akĩmenya hena kĩrĩa ndĩ kanitha-inĩ rĩ, nĩ ndacerire rĩmwe Sagana town. Handũ harĩ mũkawa wĩtagwo Ebony Park by hĩndĩ ĩyo onokorwo na rĩu wĩkuo. Ngĩkora mũini wĩtaga Jimmy ũrĩa oinĩte rwĩmbo rwa Amina Ciĩrũnde. Na ngĩticia gũkorwo atĩ nĩ ndacererwo nĩ kũinũka gwitũ, koguo ndekorire itaramenya association icio ũguo. Ngĩigua handũ harĩ no rwĩmbo. Na ndiarĩ na mbeca cia kũinũka. Koguo ndathiĩ ngĩkuĩ thĩ harĩa harĩa-inĩ. Ngĩhoya rwĩmbo. Ũkĩhoya rwĩmbo? Ngĩina rwĩmbo rwa Sami Mũraya rwĩmbo fulani. Arĩa nginya mwene ahĩtũkagithĩria hau aigua thauti tondũ nĩma ndĩ mũmbe na thauti. Koguo Maina Jimmy wa Amina Ciĩrũnde. Ona Amina Ciĩrũnde tũhũrĩte nake na ngoe mbica nake thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. So nĩwe role model yakwa Maina Jimmy. Ona he hĩndĩ erĩga kũnjĩta ũthoni handũ kũrĩa gwa PA wa Jema, PA wa Jema ũrĩa warĩ wa PA wa Kabado, Mheshimiwa Kabado. Na nĩ niĩ ndainire nyĩmbo ciothe secular na gospel. Na twarĩ na inia ngĩ no nĩ ndekire ũrĩa. Watu akacangiria. Na rĩu reke twambe tũcoke thutha hanini. Yes. Nĩ waina kĩgoco.
na nĩ wamenyekana atĩ wĩna kĩheo thĩinĩ waku nĩguo immediately nĩrĩo wathire Sagana ũkĩanjia kũina rwĩmbo rũrũ he nĩ ndahurũkangire tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩkĩtie cukuru nĩ ndahurũkangire na thutha wa gũkĩhurũkanga ũguo rĩ ngaigua nĩ ndĩrathumbũrwo nĩ kĩheo gĩkĩ atha icio ndonaga mũndũ akĩina TV nĩ tondũ TV nĩciakiumĩte hĩndĩ ĩyo ngaigua nginya thauti ya mũndũ na ti thaka kĩndũ nĩ araina kũrĩa ngarĩra nĩ ndemenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ yakwa ngĩcoka nĩ ngũririkana rĩmwe nĩ nderire baba mũnjiari ũhoro ngĩmũũria rĩu baba ũhoro wa kĩheo gĩkĩ gĩakwa rĩu kĩa uni atĩa anjokeirie icio nĩ ng'ano na ni ndaimagine nĩ mũhunjia rĩ ngĩamba gũkua ngoro ngĩona rĩu gũikara na maica makwa akwĩra ici nĩ ng'ano icio nĩ ng'ano ngĩmenya ni ng'ano icio itikarutwo naniĩ yani nĩ gũkwĩra ta atĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ ũndũ atangĩenda gwake nona no niĩ tĩ ndaugĩte njiarwo na kĩheo kĩa ũini onake tigwo aciarĩtwo augĩte mũhunjia nĩguo koguo atĩrĩrĩ nĩ ndĩreciria kĩheo kĩa ũini na mũhunjia rĩ kĩheo kĩu nĩ kĩmwe ũrĩa agataũkwo nĩ kwaria aragia na ni ciugo ici ciake aragia rĩ nĩcio njokaga ngacitunga na thauti na ngekĩra melody ũgatuĩka rwĩmbo rũthaka na nĩgetha wũine njiguaga kũrĩ andũ marotaga makĩina angĩ nao nje ngaigua mabaa gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga we nĩgetha rwĩmbo rũke kĩongo-inĩ gĩaku rĩ rumaga nakũ good niĩ reke nyambe njuge ta rĩu nyĩmbo ndungĩte madam Double M kwanja rwĩmbo rwa mbere nyinĩte thĩna nĩ umagwo na ndikano ndĩrũina hanini ina hanini Ngwanĩrĩra niĩ na mũgambo mũnene ona korwo thia nĩ thũire mwanĩrĩri mũikari gĩtina nĩoĩ thĩna wa thambo mũnikĩrĩti nĩoĩ thĩna wa mĩgogo mũnikĩrĩti nĩoĩ thĩna wa mĩgogo ndakwĩra ũguo nĩguo menye thĩna ti mbathi nĩumagwo thĩna ono gĩkuo gĩtoimagwo ningĩ ũmenye thĩna werirwo ndũrĩ mĩri nĩ mũmera wĩgwatagĩrĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũmera wĩgwatagĩrĩra ĩrĩa ĩngĩ andũ aingĩ makoragwo metitikanĩtie memĩtugo ĩngĩ ngĩtahĩkia ngũrwe matũraga maumbĩka ithitũ na ndumba ciana ciao nĩguo itũrage ciũrũraga ndakwĩra ũguo nĩguo menye thĩna ti mbathi nĩumagwo thĩna ono gĩkuo gĩtoimagwo ningĩ ũmenye thĩna werirwo ndũrĩ mĩri nĩ mũmera wĩgwatagĩrĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũmera wĩgwatagĩrĩra ĩrĩa ĩngĩ rũu nĩ rwĩmbo rwa rũmwe iria ngoretwo nyinĩte ici ndĩrarutire last year no ndĩna ingĩ nainĩte 2015 nyĩmbo 10 recorded cikarĩte ũguo gospel pure na ndutĩte scripture-inĩ ĩyo ndinĩte ũhoro wa kĩra toguo ndauga he mũmera ũkagũrĩra mũndũ ũguo so thutha ũcio waina nĩkĩ gĩatũma wĩine thĩna nĩ umagwo okay reke njuge atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa ndaiguire nderwo atĩ icio nĩ ng'ano rĩ ndaikaikaranga gũguo ta irigithathi rĩa mũthuri ũcio ngarigwo kaĩ marigithathi matagĩrĩire gũkorwo matagĩrĩire gũkorwo na kĩoneki koguo kĩũndũ kĩrĩa nĩ gĩandindĩkaga yani he kaũndũ ndekire niĩ ngiuma mũciĩ thutha mũhecimiwa wa mũkũrũ-inĩ Kĩai Anthony Kĩai ũrĩa ũrĩ kuo gũkorwo nĩ aingĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩ ndirarika 2016 nĩ niatire ndetirwo nĩ PA wake ona hĩndĩ ĩyo ndũgĩ ndakĩrĩ MP no ndetirwo thiĩ ndute rwĩmbo rwa mũhecimiwa tondũ mũirĩtu warĩ ho warutĩte rwĩmbo rwake rĩ nĩ agũrĩtwo agathiĩ opposition mwena ũngĩ nona koguo hakiga chance yakwa thiĩ nyine nĩgetha matikaigue marĩ monotonous so nĩ ndathire na ngĩina ndaina nĩguo ndacokire ngĩthiĩ obici rĩngĩ ngĩkora PA thutha wa rĩu wa mũhecimiwa kũingĩra gĩtĩ kĩu ngĩkora PA ngĩmwĩra mũndũ ngira ũndi kwĩna aini aingĩ mũno na rĩrĩ niĩ ndirenda mwamba mũndeithie rĩu niĩ ndiendete na ciana ciakwa nĩ cindũkĩtie my children thutha wa gũthiĩ obici na ngĩra PA gĩthĩnji ũhoro ũcio rĩ gĩthĩnji anjĩrire ndũgakue ngoro ũkĩhĩtũka gũkũ gĩthiĩ ngita-inĩ ciaku hĩtũkagĩra ndathiĩ ũguo rĩ acokire mũhecimiwa ara organize kũhĩtũkĩra PA
na kuhitukira hau ndi tondu icio ni ndaikirie kuria office na ya forward nginya aini 150 mara record free thini wa mukuru-ini mara record free ni Anthony Kiaigithiaka ukithuka 1.5 mita 1.5 milioni imwe na 500,000 aini 150 nyimbo ici ndaina no kurekondoka kuri kindu maraheirwo okay ni guteithĩrĩrio tondu matiari na mbeca cia kwĩyoya one tamwe ni ndani toguo ri mureka kwoguo ri nie ici ru ndakwinira na rugitanĩte na gospel riho ndarekondeirwo Nairobi one Kawambũi Kawambũi aciarirwo Mukuru-ini constituency Rutune location gatauni gagetwo Kiu ga sub location gagetwo Karisheni na nie kuu nikuo njiarirwo nigetha nyambĩrĩrie ũini wakwa oh yes na guthoma ni uguthoma guthoma nie ni thomete o tondu ndingĩkĩrumwo nĩ mũndũ na gĩthũngũ nemo nĩ gũcokia niĩ na mũthũngũ angĩũka kwaria nĩ ngũcokia nĩ thomete tondu ndĩ mũthomu oh yes na kwanyu rĩngĩ mũciarĩtwo mũrĩ aini othe kana we nowe wa mwanya thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wanyu in fact gwitũ rĩ ngwambĩrĩria kwa guka tondu ha guka nĩho baba agĩũkĩra nĩgetha nake auke gũkũ kwa guka gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũini no ithuĩ tumĩte cũcũ guka ahikirie cũcũ kuma Mũrang'a agĩgĩũka nake makĩgĩa mũthuri ũcio ti Awa nake Awa agĩkĩngĩa nĩ irigithathi rĩake so no gwakwa ona kwa baba gũtirĩ ũngĩ acio mũra maitũ na angĩ nake gũtirĩ no gwakwa tu nyũmba ya Kawambũi waciarirwo wĩ wa mwanya wĩ ũguo tiga ũguo my son nĩ guitarist ena gita kwa jaina chama muno arathaka country club Sagana nĩ ũraina kuarĩ tarimu nake Kawairimũ nake aitania na mamu wao no problem ona tike ona ki na twari ciana cia kutu uguo nona ni uria ndeĩtwo ũũ niĩ ndirĩ na thĩna na rĩtwa nĩguo nona niĩ ciana cia ndiracitha nĩ ndĩcirathimĩte tondu wina ciana nene nginya irahota kuhura gita na igathie kuina country club good ndina mwana munene ona ndakinyete miaka 30 na guku 20 kindu na guku no irigithathi rĩakwa nĩ mũthigari nona ari Eldoret my first born nda aciarĩtwo mwaka we handũ we tate nĩ mũthigari ni ugeretie nona rĩu nĩ Ngai toti ni kwenda na igu ndirona uri kijana atiriri ni wega na Ngai agĩkũrathime madam Dabwe mtondu rĩrĩ rĩrĩa wena mũndũ kaũndũ nĩ aiguaga mũndũ ta kika gũtirĩ mũndũ endete gũkũra ũrothiĩra baba nĩ mũkũrũ ũigua ũrĩa ũkũria okay ũrĩa angĩkĩaria ta atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkũrũ kĩega nona koguo rĩ nĩ Ngai akandeithia niĩ thakaga ngita irabu-inĩ ndirĩ ndanyua njohi ndirĩ ndanyua thigara kĩndĩ ndĩ mwĩkeneri koguo nĩ njũĩ wega atĩrĩrĩ gĩkeno nĩ ndawa ya kwaga gũkũra nĩguo nikio kuhota kumenyera mwĩrĩ ũguo niona mũndũ wakwa ka mũtumia yakwa rĩmwe anjũragia na ngenaga mũno akanjĩra we gũtirĩ ũndũ ũkomakagia ngera Ngai wakwa nĩ wega mwathani nĩguo tondũ rĩrĩ mũndũ ndahikire ti my sister angĩmenya kĩrĩa kĩrakĩmakia rĩ ndangĩka ũrĩa Samson ekire Delila ekirwo nĩ Delila no anyita tondũ ko Samson nĩ amenyete kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Delila ndangĩetĩkĩrire kũmwĩra hinya wake harĩa ũrĩ ndangĩamwĩrire kwa hivyo mtu akijua ati weakness yako ni hapa hau nĩ agũpenyera nĩgetha akũnine nĩguo koguo ngena rĩa ndĩra atĩ we ndimenyaga atĩ wenda Ngai wakwa nĩ wega ĩni mũtumia angĩnjũria ũguo ya rĩu ta twĩrĩ atĩ thĩinĩ wa family ĩno yaku rĩ nĩ igana aini tawe my son ndakĩhũra ngita nĩ ahũra nĩahũra ngita na no arĩinĩra kũu no ũraina tondu no ũraina my daughter wakwa nake mũirĩtu wakwa aikĩte kinangop arutaga rwĩmbo ũgeciria nĩ ũraci rwa GP no ndoĩ gũtunga niĩ no ninjũĩ gũtunga gwakwa no cio rĩu ũrathaka Sagana only ũyũ ũngĩ nake wĩ form 3
secondary ona nä hä ndä areruta ngita ya box hau nona no niä ndikĩhũraga ngita retimite rĩu nĩ kĩheo kĩa haha ona ndiå å rä a nyitagwo ona ndiguaga kwenda na rĩu rĩ ũguo mũrĩ family ya andũ a rwĩmbo rĩ mũrĩ mwakire ũguo mũgeciria atĩ no tũnyitane ũguo tũhana ũguo tũrute rwĩmbo good right now rĩ ũndũ ũcio ũrĩ on the process tondũ kĩmwana kĩrĩa gĩakwa nĩ njaragia nakĩo na ndĩ mera ngamera kĩ ndĩmwĩre Maina tondũ nĩ anduĩte baba etagwo Nehemia Maina wa Mwangi ĩka wa Mbũi Maina nĩ ũretĩkania nani atĩ kĩheo gĩkĩ gitũ nĩkĩo gĩgokeria gũkũ gwitũ nĩguo akanjĩra baba nĩguo rĩu rĩ wona ndĩna kariri kau ndĩnako nĩ tũkaria ũndũ tũgakorwo twĩna joy na ciana ciakwa na gĩkeno na ciana ciakwa niĩ ngona tarĩ mwana ũcio ũrĩa rĩrĩa arathaka kagita harĩa kaheo gakiri gake rĩ ini ndaroka gũthumbũra na gũkũ nona ona rĩrĩa ndahata kaũndũ rĩ mwana ũcio nĩ anyitagĩrĩra kaũndũ ndingĩmũkaĩra koguo atĩrĩrĩ ngũkĩgĩa stress cia andũ halafu nake madamu yakwa nayo rĩ sawa na nĩ nyitagĩrĩra na mahoya mũtumia wakwa nĩ mũtumia mũhoi wĩtigĩrĩtwo nĩ rika rĩa nyina tanyita wega gĩkanitha gĩkiugo mũndũ ũĩ mũini ũgwĩtwo ũyũ ũrĩa mwendwa yakwa Maina Jimmy rĩ he rwĩmbo ainĩte akaina atumia nĩ mĩthemba ĩyo ĩtatũ Karũga Mũconjo ũcio nake nũ nĩ mũtumia Karũga Mũconjo no mũtumia Ndengeria Ngũhe no mũtumia twamwe tondũ augire atĩ na tondũ kĩrĩra nĩ wagathoni baba ndĩanjĩrire andũ anja nĩ mĩthemba ĩtatũ Ndengeria Ngũhe Karũga Mũconjo na agĩcoka akĩnjĩra nĩ kũrĩ metagwo ciĩrũnde wakwa tu atumia aya wakwa nĩ mũtumia ngatha get me nĩguo mũtumia ngatha mũndũ ona ndĩkĩmwĩra nyina Maina wĩ mwega kũngĩra akĩrĩ guo nona nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ gĩtwaria ũhoro wa ma mũndũ onaga wake nĩ ũhoro wa ma twamwe rĩmwe nderio nĩ maya ntiwe na rumo atĩrĩrĩ na nĩ ũkena nĩ kũhe mũtumia mwega ngĩmũria atĩrĩ na tondũ na nĩ gũtirĩ mũndũ wanjetheire ũcio mwega rĩ na nĩ mũkena nĩ kũhota gũcagũra mwega nikamuuliza hivyo nona so rĩ niĩ wakwa nĩ ndiragĩra na mahoya nona nĩ ũndũ mwega ũcio tondũ rĩrĩ kũrĩa ngoragwo ngĩndiru madam WM rĩ githĩ ndĩrona ndĩrathira kũndũ risk kũndũ ũngĩte mũciĩ haya let me tell you na andũ matige kũrumaga aini nĩguo aini nĩ ciũmbani nĩ ũtirĩ mũndũ ndĩndeta oke kwĩndorera ngĩina mwĩragwo mwĩ ciũmbani eni ndĩndeta mũndũ oke kwĩndorera ngĩina ta rĩu nguĩte ngita ũguo rĩ ona mũndũ na ndũmũgeithĩtie uga atĩrĩ ĩra nĩ ngita nĩ ngita twamwe tondũ rwĩmbo rũrũ rĩ ti hĩndĩ rwambĩrĩirio hĩndĩ ya Bible kwĩra mbere nona kwa hivyo nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩ ndingĩigua hinya ta rĩu na ndĩ gũkũ kwa Marwa TV ndingĩigua hinya atĩ tondũ atĩ ta rĩu andũ arĩa manjũĩ nĩ megwĩka ũrĩa kũrĩa twamwe mbere ũrĩa itarĩ gũkũ rĩ manjĩrĩte thiĩ kũ ndĩrarega koguo Marwa TV nĩyo mũico nĩyo mũico ĩyo nĩyo kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ nĩ ũhoro wa ma hau nĩguo nona nĩ ũhoro wa oya tarĩu ta twĩre atĩrĩrĩ nĩwambĩrĩria kũina hĩndĩ ĩyo nĩ 1990 rũgendo rwaku rwa wũini nginya hau rũgũkinyĩtie rĩ ũrona rũhana atĩa hihi wa matha 2005 nĩ ndathire Nairobi ũkiuma mũkũrwa-inĩ rĩu nĩ ndathire Nairobi ndathiĩ Nairobi nĩ ndanyitire na mũndũ mũna na akoragwo one of the media maita kũgweta nĩ marĩkũ nĩoĩ ndĩ mũini akĩnjĩra ona tondũ wa gwitũ nona akĩnjĩra ona melody yakwa nĩ amĩũĩ na mũtungĩre wakwa ciugo nĩ amũĩ tũkĩrĩkana rĩu rĩ ũkũrĩha studio ĩno ĩyo ĩkorwo ĩ partnership business nona ti partnership nĩ partnership na tũgĩthiĩ na tũgĩka ũguo twĩkĩte rĩ ndiĩ nĩ kĩũndũ kĩgĩrĩkũ gĩkĩ ndaria ũhoro wa 2005 rwĩmbo nĩ twaina rwĩmbo rĩ nĩ aregire kũrĩha mwene studio harĩa na ndararia nona niĩ ndaikara ngahũrĩra
mundu ucio thimu ngamuria ing'ania i uhoro wa rwimbo ruria kai gwakire ata tondu ng'ania tari eka uria nona ndirera ku function ku mention nona kai gwathire atia reke twetere ng'ania i ari njira uhoro wa rwimbo ruru rita ria mwico muthuri anjirire atiriri rehe ngiri 5 ng'ania hindi ndainaga Central Pub Mukuru-ini nikuo ndainaga koguo niho ndoire mbeca ana anjitire ngiri 5 hindi ni nyimbo 10 twarekondete ngimuikiria agika editing na kuria gicoka ngikuruka kuo nigetha twikiora nake no ndacokire kuoya rwimbo ruru rwakwa 2016 icio ndirakwira cie kuria o icio cia 2005 icio no na riu hara ndoka riu ngioya master yakwa ndina muciĩ right now ici ndiagikirwa last year ici gukunyunagira nona koguo reke njuge nie ni thiite karugendo karaya ngigakinya hau nginyete tondu kiheo ni kiri mbara ni kiri mbara tamenya tondu ni nguririkana ta hindi imwe ndetitwo mukawa wi haria makutano etwa Makifai Makifai ndanyitete mawira meri he kande mwe ya gwitu twathia nayo kuhura ngita ikahurira ngita gicoka nginyita wira wa Makifai uyu ungi ndainaga Keno na tuinaga na Joyce wa mama nona Joyce wa mama Keno ananjua kabisa riu ndanyitete wira uria ngakona kande no wira uria ungigetha mundu ni ndathire rimwe ngira kanda my friend ndona atari uria mundu aukwiriirie ngimwira ndeithia na ngita ino yaku ndina wira Makifai akinjetia mbeca na ndire ndire no naetia mundu muconene mbeca na ndire tondu utuko mwe ni 5 koguo mandira ndangire 500 ndacokire gwetha ngite nge ya box ina pick up ngioka nge kanda wira ndakirutire wira nona no ndeimo ngita ya thitima kuma hau ri ngigithianga Keno ngicoka rimwe ni nguririkana ng'ombe yakwa ya mbere yagia ihu ndaithia Ngai undeithie igaciara ndegwa tondu ndonaga yaciara morindira mutumia ni ngwendia ngure ngita maundu maya ri ni mari mbara nona Ngai akĩigua ihoya rĩakwa ĩgĩciara ndegwa uguo ciarite ndegwa ri niguo mutumia na abangira tũbeca tũtũ na ndamwire ndĩrenda kwendia nyamũ ĩno harĩa ndoneire mũndũ na ndarĩ kuo rĩ wa kũgũra rĩ agũrire na mwena ũcio ngĩthiĩ ndareira Mũrang'a kanyũmba ka ciringi 300 nigetha ndoke gũthiĩ kũgũra ngita Nairobi no nyita na ngĩgũra microphone na stand nona rĩu mutumia nĩ igaikaraga ũguo nĩ amenyire amĩona ngita ya thitima nĩ amenyire niĩ ngĩhorera na negena nona hau nĩ mũrĩ kĩheo ũngĩona mutumia ũtekũnegena rĩ ka mutumia ũtekũina karĩmbo kangĩ karĩho kainaga atĩrĩrĩ ndũĩ mutumia arakara maita maingĩ rĩ ainaga kũrĩa mũthuri kũgĩa mũthuri ĩtikwa gũkinya ona noguo na araina na ndaragũtiga koguo agĩire kũmaka gũtiga nĩaine tondũ nĩ melody yagĩũka nĩ rwĩmbo rũu wendete nona rĩu rĩ kũgĩa mũthuri ĩtikwa gũkinya nĩona kũgĩa ciana tikwa gũkinya agacokerwo harĩa ha mũthuri tondũ nĩamenya nona koguo mũthuri ũtarĩ wainĩrwo nĩ mũka rwĩmbo rũu gũtirĩ mũciĩ menaguo hau nĩho mũciĩ gũkindĩrĩka ngĩkĩgũra indo icio ngĩrehe mũciĩ nĩ hĩndĩ onake mũtumia wakwa aretĩkĩrire thutha wa kuonana nĩ ndĩkĩcio ngumu mwena ũmwe tondũ rĩrĩ tũthomithie ciana ciakwa na ngita no rĩithi nona ciana ciakwa nĩ ngita no rĩithi nona na harĩa tigo handũ njũĩ ndanakĩremerwo hanini my dad akanyitĩrĩra na hau ngaigua nĩ wega nona koguo na dadi kũrĩ handũ akinyaga nona kũrĩ handũ anyitĩrĩire hĩndĩ kimwana kiu giakwa giathie nigetha githii uthigari nona no wagikire ule Ngai amuririkane na mwekaga tondu riri thakame yakwa ri ni yake uguo ngisaya handu eho ri ni agire kuigua hinya niguo nona tondu gutire mundu witagia thina nona koguo dadi baadaye dadi tamba unjire atiriri ni akinyire handu riu aki embrace wini waku ona riu
muini waku no wathie na iguru asa ono muthu mutherere andari akoria no ni onoga ni tondu ndaugire hau niho ndirathiira na akiona kaba hituke na mundu onake akiona uyu ndangiigua nona uyu ndangiigua koguo ni ngiuga atiriri kiheo giki ndombirwo nakio ni baba na maito makingia niguo ta hamwe nona wombirwo ukinyitite ndikinyitite uguo ri gitiana kuri ungithie warimu uthomere warimu ufutwo giki ngakua nakio riu ndaiguire ngurugama hau baba we rugama mwena waku na ni rugame mwena wakwa ti ndaiguite nyumba uguo my dad ono muthiri ti ati ndimo cia ndamenya ciana ciake ni acio biu na akamenya o mundu no huthu no rito wa ngoro pio nie ngwicira ona baba ni oi ati undu wina kihoto ona undu wina kihoto ndiruganaga naguo na mundu angire kunjira na hati na kihoto ndingirugamana nake nyendaga he straight haria hena uma koguo ri nie ndamenya ati ni Ngai wa nyumbi na kiheo giki giakwa ri kuhitukira aciari akwa ari ona ndero ati icio ni ng'ano niwe ri ndaugire nie ni muini nake ni muhunjia ni ma na ngigwa ndamuranga hutia maguru hituke oh god mamu ni ako embrace omanya wabe omenya andu ani makundanagia mata wabe onyite uri kwondwa koguo ri mathe ni anjiraga atiri tathi urathimwo umuthi mami ni anjiraga ni baba nditithange mwira kuria ndirathie aca undu ucio ngwiciria ni gukorwo uruka uthire wa kiundu kiu anjirire no gituraga ngoro-ini aca ni ukwenda ukirekia tondu riu ni wonete umithio hari wi riu ri ine no ndikie no ndukariganirwo na tondu ni waugite ri na ndaugite ni ukuru ti ukuru ari naguo aca he was a young still ni ndirigithathi riake na kikira gikuru na itha ni undu uyu ni umwe koguo atiriri ri ahitiria ri amenye ine kuri ona andu mangi maraigua tutarona mathire tene niguo tondu guka niwe ndwitwo niwe yorama kwa hivyo amenye ngirara maguka mbete kurara mambere akorio wendi atigite wikage u yes one na riu ri umithio waku hari wuini uyu waku ri ni wonete yes ni ndiwonete no ndiwonete kuhitukira migithi-ini teno thiaga no kuhitukira recording teno ya rwimbo ruru ri tiu niguo ndirauga Ngai andeithie tondu ni ngukigia thimu ri thie online ya thimu cingiragwo nyimbo ni njui ni kumagia hau ri ni ngwambia gutamburuka keri kuhitukira TV ya Marwa TV ni ndiramenya atiriri I'm going to be a sign star sure ni niguo uguo niguo kuri uguo niguo and I believe na riu ndanjira atiriri macambiki maku riria riothe wathie nyimbo-ini ciaku makoragwo maria macambiki makwa macambiki makwa ni matukanu athuri na atumia na macambiki makwa ni kuu makunuragirwo cuba one nona kuu ni kuu makunuragirwo cuba haya keri ngora ndingithie handu kanitha tondu nyendete kuina ri nie kiugo Ngai gitire giathama thiini wakwa kiugo Ngai tondu riri ithe ndwe kuri mundu ugikaga uria ni arakiuga no tiguo areka niguo nie kiheo tu nikio gitumaga ngoro ndi uguo ndarie uguo ndarie na haya ndikwa guthie kuhoya rwimbo ni nguina rwimbo kanitha-ini na ndimere Jesu ni amenyeire ni mwathani amen nona koguo kuri handu ukinyaga ukaina riu nginya kigoco na ndikiri nakio yes kiu nikio kingi kigoco giaku gia gutunga kana kiria kiine giakwa gia gutunga taguya rwimbo nyinete atiriri Ngai mumbi niombire Adamu nake Hawa akiruta rubaru-ini rwake Ngai mumbi turore na thayu mwana waku agitukwira muti-ini nake Roho aikaragie ngoro citu nake ngoro aikaragie ngoro citu nduku yaku tuthomaga Samueli wa mbere tuthomaga mbuku ya kiambiriria Timotheo na Injili ya Luka Ngai mumbi turore na thayu mwana waku agitukwira muti-ini nake Roho aikaragie ngoro citu nake Roho aikaragie ngoro citu riu ni rwimbo rwa iria ndi nacio right now iria ci gathimu-ini gakwa wagite kuruta rwimbo ruu niki na ni rwimbo rwega rwimbo ruu ni recorded
no video itoeirwo na riu gutwara kuria station-ini ma FM-ini ma media-ini na nigetha tucokio haha ugu hari atongoria aya yes rĩngĩ no ũhote kũmarĩria ũmere ũrĩa mũngĩenda mamwĩkĩre taini ũrona mangĩmũteithia atĩa kana mũngĩteithania nao atĩa yes harĩ atongoria aya na makĩria aya marenda itĩ niĩ harĩ ũmwe nyambĩte kuona ngarĩria na right now ona ndĩrahupu kĩwanja kĩu nĩ kĩoneku Mheshimiwa Anthony Kiai nĩarethaga kĩwanja hĩndĩ tũrĩa mũcemanio nake kĩwanja gĩa gwakĩra andũ a Mũkũyũ-inĩ studio koguo ũndũ ũcio nĩ ndĩmwarĩirie na ndaiginoaga mũndũ mũnini otherwise Bwana Kiai athiraga na andũ aya hũthũ tondũ nĩamenyaga nĩmo ona magĩkoragwo na kura so na moya angĩ namo gũthiĩ governor na kũrĩa kũngĩ mũndũ nĩagĩrĩire gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ atĩ rũru rũngĩaga njaũ nĩkũhuka rũhukaga koguo nĩmagĩrĩire gũcoka kũrĩa mamenye ithuĩ tũtingĩhota kũiganĩra maobici tithuĩ tũngĩhota gũkorwo twĩ masekretari tũhote kwĩgũrĩra iratũ mũndũ nĩtũgerie gũcoka nginya macinani nĩgetha tuoere mũndũ ũrĩa wĩna kĩheo tondũ kĩheo ti cukuru kĩndũ kĩu mũndũ akoragwo ũciarĩtwo nakĩo so no tũgũthiĩ na mbere na kũmathima ũrĩa ũkanyitĩrĩra aini tondũ aini ona angĩ mandura marĩ okuo managa mũndũ wa kũmateithia nona koguo niĩ hakwa no nyambire gwĩcokeria mũndũ ti Mheshimiwa Kiai ngatho nĩ gwĩciria ũhoro wa tondũ twanathurana tũtirĩ tuona mũndũ ũreciria atĩ andũ aya mena iheo cia ũini ngũmatwara harĩa marekondwo Kiai nĩatũrekondeire andũ 150 ikĩhũthĩka 1.5 milioni 1.5 andũ acio nĩarekondere ndĩraria ũguo ndĩna ũira wa ma tondũ nĩguo kũrĩ koguo Kiai ena kĩoneki na nĩkĩo tugĩte Mũkũyũ-inĩ tũramũcokia rĩngĩ na Mũkũyũ-inĩ tũtirenda thuti apana tondũ kũrĩ mũndũ ũgũka enyitithanĩtie na kĩama kĩrĩa kĩnene kĩa mũthamaki ũyũ vice president no nĩ mũndũ ũtangĩteithia kwao nĩ mũndũ ũtangĩteithia Mũkũyũ-inĩ na twĩnamo nĩ tũmoĩ kwa hivyo niĩ tũrenda wĩra mũndũ no akorwo agĩtwo Jubilee tũkamenya Jubilee ndĩngĩtĩka hatarĩ mũndũ kwa hivyo mũndũ nĩwe twĩna bata na ciĩko ciake na tũgĩcoka haha wĩini-inĩ rĩ macambĩki maya maku makũnyitaga atĩa nĩgetha magwĩte maũndũ ta macio ndĩraigua nĩ ũthiaga mohiki mothoni nĩ ũthiaga kũina irabu-inĩ makũnyitaga atĩa good nĩ ndĩ contact namba yakwa ya thimũ ndĩ namba 3 0704 ĩyo nĩ Safaricom 0704 682 746 Safaricom ĩyo ĩngĩ ya kerĩ 0741 057 077 ĩyo ĩngĩ nĩ Airtel 0737 786 186 mũndũ anjĩta nayo nĩ tũkwaranĩria okorwo nĩ nguoneka thiĩ ndaga gũkĩoneka rĩ thiĩ kĩmwethere ũndũ ũngĩ option ya kerĩ nĩgetha agĩteithĩke nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe rĩtwa rĩake nĩ weka wega nake agacokia kũna akauga nĩwe weka atĩrĩ ahunjagia ndeto njega ma cia Mwathani endetwo nĩ andũ agima nginya akendwo nĩ ciana nĩ harĩ ciugo niĩ nderagwo nĩ guka mwaki wa Ngai ũraragio nĩ igoto agĩcoka akiuga atĩ rũruka rwa kĩmbu rũtithiragwo o rĩo nĩ mũng'ũng'ũtũ nĩ maweka wega mahinda makĩhĩtũka nĩahĩtũkĩire mũciĩ ũmwe we na kĩgeithania o nĩ mamwĩrire aikare thĩ akunde kĩndũ nake weka wega agĩcokia atĩ nĩahĩkĩte nĩ harĩ ciugo niĩ nderagwo nĩ guka mwaki wa Ngai ũraragio nĩ igoto agĩcoka akiuga atĩ rũruka rwa kĩmbu rũtithiragwo o rĩo nĩ mũng'ũng'ũtũ weka wega rĩ warũina nĩkĩ good weka wega niĩ nyendete gwĩka wega na nĩ ngena njikĩte wega arĩa matoĩ gwĩka wega monaga
tondu gika wega ni kurahitukira ni cieko fulani he mundu uma na uritu muna wa muteithiririo mundu wakora handu stage ari stranded ni urakiona aria mariho aria me haria uguo marona mbeca kwao matirona mundu wina thina magatua ni gukitua ndanakorera mundu tocio ngamurihira tigiti ona titene agathie nyanyukie kwao nganyito ni tha ngauga akinyo nyanyukie ri na ndari ha magana merima nyanyukie ri hi mundu uyu toko handu hangia gucoka hi o we nduthi ni uramwone na mathina we tondu thina nduhirikaga niguo ngamuhe ciringi ngirengi igana macio ni matatu ndio hau ngaigua thamini na nja tondu na kana keo kanini tondu ndambite kuigua kana gakiuga atiriri ati nie woi mai ngihituka stage ya Karatina hakigia mundu ukahe mai hau no ni ndamucokire ngicoka muhuko ngimwira 50 eno andu meroreire 50 eno na ni mundu itoi kana gaka wakinya nyawike kagurire kindu igana ri nario ri maybe no koni ukwenda handu ngire na nduthi mutumia ucio to ari na uramurora uguo kona biu kiundu ri athe ukire hau uguo nginya akiaria na ndaragia kwa uguo gwika wega ri ndi umwe wa gwika wega ona njuragia mwathani ayo heaga mbeca nyingi mwathani na mapurado ri kai mwathani ugakihe ndakura ni ari kuhe nona hote guteithia tondu riri kuhunjia kwa bata kuhunjia kwega ni hindi iria ureka giko gia tha nona ni ndimenagira mundu thina ndimenagira mundu thina koguo reke njuge uhoro wa weka wega wambiririe nani karugano ka mutumia ari handu muthuri ucio eka wega athia akihunjagia uhoro wa Ngai na okiroko ni ahitukagira hau athiaga akamoria weka wega na mamucokagira niwe weka muthenya mwene erirwo atiriri ati ndukiingire thi ugikunde kanyamu rucini akiuga ni ndihikite mutumia wa kuuri na muthuri wake ri mutumia ni wakiona ni mukiri thaingi nona cia kwenda gutugana no kuri ingi cia kwananga thoini wa andu mutumia ucio agiuka na marigo mana akenaga muthuri oiketie karatathi-ini ka naironi na kio gikia kabagi-ini garingagia kirikanio giake na muthuri agithira thaa thita ni ciakinyi ni mahinda ma gucoka akiinuka ri no akire mubango wa Ngai ni atunganire na twana twa mutumia tondu ni twamuwi na twamwita weka wega na kiakauga ni wewe weka tukimukenerera haria riu icemaniro-ini twauma cukuru twa nasari nake akicoka tukimuria weka wega ni weka niki ukuwite akiririkana ekuhetwo marigo na ekuhetwo kwa mucii wa twana turiku ucio mari marigo mana na niho rwimbo ruru rwake ni hari weka wega o twana turia kuria heirwo riu ri akihetwo na tutu marigo meri o mundu meri na ni twiri ndarire no kumbe mutumia uyu gwe kundu ekite marigo maya koguo twana ri atuhe ri tukiuma tugikinya hari na kaga ni ethira ndakimatiga makiria marigo ni ethira ndwine twana ni ukuite ki marigo kirikane enamo ni atuhe na ndakiambia guthie revolt yacokire guthie ati twana tukiambia ukawuruka ura turario nenda riu ri andu hau itura ri makiuga wakaga ni waheana marigo mutumia ura nyina wa twana tutu kana so wa twana tutu aigua horo cio ri no mbua thandire iguru akiuga au nini ndaiko uguo heka undu ekite marigo maya nigetha weka wega munine koguo rwimbo rwakwa weka wega ndirumbicite na uguo weka wega niwe weka to mutumia ura ndamenyaga ati ni wore yananga agika wega agikira marigo maya poison gwiciria ni ta seta maybe na gacairiji no nae ikanya mutangiona atiga ni weka wega tondu ndiakiheana ndeto cia moyo nigetha itigakihunjio akiona ni we yananga ciana ciake ciathire hau koguo weka wega ni weka Ngai mumbi Ngai mumbi naguo waina niki rwimbo ruu ri ndekire uguo hindi imwe gwitu kanitha-ini gwikuritwo kia Mothers Union makiina rwimbo ruu na tuni ingi kundu maruina ri na ningi igwa rwimbo ruu rwina touch na ningi rwoya tondu rwina kuria macindano-ini ngiroya ngina na my melody riu ni melody yakwa ti ya mundu yes na riu rwimbo ruu ngacoka ngawina atiriri
Ngai mũmbie, Ngai mũmbi nĩombire Adamu nake Hawa akĩruta rũbaru-inĩ rwake. Ngai mũmbi tũrore na thayũ, mwana waku agĩtũkuĩra mũtĩ-inĩ, nake Roho aikaragie ngoro citũ, nake Roho aikaragie ngoro citũ. Mbuku yaku tũthomaga Samweli wa mbere, tũthomaga mbuku ya kĩambĩrĩria, Timotheo na Injiri ya Luka. Ngai mũmbi tũrore na thayũ, mwana waku agĩtũkuĩra mũtĩ-inĩ, nake Roho aikaragie ngoro citũ, nake Roho aikaragie ngoro citũ. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda kũgeithia my family na mũtumia wakwa Priscilla Waithĩra wa Kawambũi hamwe na ciana ciakwa. Nĩ ndamageithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na ndĩmwĩre ndĩ gũkũ Marua TV ongĩgeria gũgĩaka bũrũri. Hau hangĩ nĩ Michael wa Mbaũ, carpenter wa kũrĩa Kĩũ, nĩ cambĩki wakwa, no ũnjĩtaga Kawambũi, nĩ ndĩrakuonire. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ wa nduka-inĩ wĩtagwo Karirũ wa Nyota. Ndingĩriganĩrwo nĩ arata akwa, ona John Wĩiregi arĩ hau na Njaĩ mwe ndereba, ona timu Kĩai yothe, timu Anthony Kĩai othe marĩ kũrĩa CDF office ya Mũkũrũ-inĩ. Ona mheshimiwa Kĩai ndiakĩmũgeithia, ndauga nĩ wega tondũ nyĩmbo icio nĩ iria andutĩire na iria arĩa angĩiganĩra 50, na nĩ wega mheshimiwa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkinya handũ nyĩmbo icio nĩ njũĩ nĩ ũgũtwarĩra video wĩra wa hũthahũtha aini acio igana rĩa 50. Koguo nĩ ndacokia ngatho nĩ Marua TV kũnjagũra gatagatĩ kaingĩ nduĩke nĩ ngũka kũ represent TV ĩno hana ta Kawambũi mũini. Yes. Ithuĩ nĩtwakũhũrĩra ngengere nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra o hau ũrĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ inene Kawambũi na nĩ ũrathondeka rĩtwa rĩaku wega, na nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũini. Kinyĩra o hau na nyina Wambũi nĩ twamũhũrĩra ngengere nake no mũkinyĩrie ngeithi citũ. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe thĩinĩ wa Marua TV nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũrakũrehera maũndũ mega ta maya weyonera mũthenya wa ũmũthĩ ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmanyita.